Gĩgwĩtwo alternative dispute resolution, kana nĩ gwetha njĩra ingĩ cia kwĩkũra macira-inĩ na mathĩna-inĩ marĩa twĩkoraga tũrĩ. Hihi ũhoro ũcio, na tondũ magoti makĩrĩ o kuo rĩ, na mawakiri makĩrĩ o kuo, na majaji marĩ o kuo rĩ, ũhoro ũcio ũkinyaga ha mũkauga rĩu niĩ na Nyokabi nĩ tũgũikara thĩ tũcire, tuge reke tũcire niĩ nawe handũ ha kũingĩria mũndũ ũngĩ wa gatagatĩ? Haya, mbere nene ingĩenda kũmera atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ mareta alternative dispute resolution rĩ, nĩ kũgeria kuga nĩ njĩra ya tofauti na ũrĩa tũmenyerete. Na niĩ njugaga tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhũthĩra kiugo alternative, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhũthĩra kiugo appropriate, atĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ ũma nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũthuri maikarania na mũtumia mĩaka 15 rĩ, mwahĩtania rĩ, njĩra ĩrĩa yagĩrĩire makĩria nĩ mũkorwo mũkĩaranĩria na mũgerie gũ sort out thĩna wanyu. Tondũ nderia andũ atĩrĩrĩ, ũroka igoti-inĩ ta maka mũndũ ũrĩa ũtoĩ biũ, mũndũ ũrĩa ũtakoragwo na idea ya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ judge, na ta maka nĩwe ũkamwamũrithania harĩ cira ĩyo yanyu. Mũndũ ũrĩa mũkĩgu biũ in terms of your dispute nĩ judge, na judge nĩwe ũgatuithania cira ũcio wanyu. We nĩ ũĩ watho, no ndoĩ thĩna wanyu. Rĩu nĩkĩo twokire na nyamũ ĩno ĩtagwo mediation. Na mediation nĩ kiugo kĩnene gĩa Gĩthũngũ gĩa kuga kũiguithania. Hagakorwo na mũndũ ũraikara gatagatĩ wanyu, akamwĩra, "Ireke twarie." Ũyũ ageria kwambũrũka akerwo, "Ĩhĩ." Gũtirĩ. Ona ũngĩaga kwanĩrĩra no akũigua. Nawe horera. Mũgakĩaria, mũgakĩaria, mũkaiguana, tũkandĩkanĩra ũrĩa mwaiguanĩra. Rĩu reke ngũkenie rĩu harĩa ũhoro ũyũ ũrathakarire biũ rĩ, judiciary nĩ maracenjirie mawatho ma Kenya. Kũratuĩka kwĩna kĩndũ gĩretwo private mediation settlement agreement, atĩ rĩu rĩ, mũrĩ andũ erĩ. Tarĩu andũ aitũ nĩ mendanĩirie mũgũnda mũno. Ĩ mburoti maguta maguta, ũgathiĩ ũkagũra ũkanja, ũkagũra kũna, ũkagũra kũna, ũgacoka ũgakora he kamwe mwendeirie andũ erĩ kana atatũ. Na macira mau nĩ maingĩ mũno. Rĩu mburoti ĩno rĩ, no mũke mũrĩ erĩ kwĩ mediator, court accredited mediator. Rĩu niĩ ndathire ngĩtuĩka court accredited mediator, na tũrĩ anini ta maka, tũrĩ andũ 1700 Kenya. Just 1700 accredited mediators. Nĩ tũkwarĩria ũhoro ũrĩa tũngĩmongerera. Rĩu rĩ, twandĩkanĩra agreement ĩno, ũmũthĩ ũyũ ũrathiĩ tũkamĩbaira igoti-inĩ. Twamĩbaira igoti-inĩ, ĩkahũrwo mũhũri wa igoti, ta maka ĩgatuĩka judgment. Rĩu ndĩraga andũ atĩrĩrĩ, no ũthiĩ igoti-inĩ mĩaka 3 kana 3.5 kana 5. Ta rĩu ndĩna succession case ndĩrareheirwo gwakwa wabici, mĩaka 39, 39 years andũ marũagĩra indo cia ithe Ona wao. Matiakĩhurũkire ona. Amwe nĩ marakuĩte, ona mawakiri mamwe marĩ kesi ĩno nĩ makuire, ona majaji merĩ mana handle kesi ĩno nĩ makuĩte. Kesi ĩno tũraikarire cikaro inya, four sittings, ta maka tũraiguanĩra na tũrandĩka agreement. So mũgoka tũkandĩkanĩra agreement, tũkamĩbaira igoti-inĩ. Yahũrwo mũhũri wa igoti, ĩtuĩkaga judgment ya igoti, atĩ ũrĩa rĩu ũgathiĩ tuge ko mũrarĩ mũrarũaga ũhoro wa mũgũnda rĩ, na ndĩrauga niĩ tabanya mambo ndĩrĩ kũrĩhaga ngiri 40 o mweri nginya rĩrĩa tũkanina thirĩ ũyũ. Ingĩthiĩ nine mĩeri 2 kana 3 itarĩhĩte rĩ, ũyũ ũngĩ athiĩ igoti-inĩ agacaria enforcement, ona no aheo marũa ma auctioneer ũke ũtahwo. So niĩ ndĩrera andũ to mũhaka rĩu mũteng'ere igoti-inĩ. Aca. Cariai mediator. Mũgoka, ta rĩu tũkoragwo na famu ĩtagwo Kilimani Mediation Center, tũgaikara thĩ, tũkorania atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na nĩ ha tũngĩteithania. So macira matathiĩte igoti-inĩ kana ona macira me igoti-inĩ, no ũke ũnjĩre niĩ ndĩna gĩcira kĩa mĩaka 7 igoti-inĩ, tũikaraga thĩ, tondũ mũteng'erio na mũteng'erania gũtirĩ ũtahũmaga. Kwanja mũkĩnina mĩaka 7 igoti-inĩ, mũkoragwo mũnogete inyuerĩ. Nĩguo meraga mũkwenda atĩ, "Hey, tũracaina ha?" Ũhoro ũyũ niĩ nĩ nogete, tondũ mũndũ tamaka kũrĩ andũ thikũ ici ĩ, no wĩcirie mũndũ nĩ wakiri. Atumia arĩa angĩ magĩthiĩ mũcemanio wa kĩama rĩ, Athiĩ akameraga, igoti. "Ĩ, mũthĩ ndĩna pre-trial," mamũragia ĩyo nĩ ndũ, "Mũthĩ ndĩna mention." Nginya nĩ amenyire marĩtwa mothe Nginya ma nĩ amenyire igoti. kwĩna adjournment. Rĩu ũkaĩra mũndũ, we ndũrĩ wakiri na ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya maũndũ ma wakiri. So mediation nĩyo njĩra ĩrĩa andũ magĩrĩirwo kũgera. Nĩ njega na Why? Wabici na tũgĩikara nao na ngĩmĩthikĩrĩria, andũ mataranĩirie wĩra-inĩ na mararuta department ĩmwe, matiaranĩirie mwaka mũgima. Rĩu gũkũ mũgakorwo mwĩ gũkũ na he mũndũ mũhĩtũkanaga mũtiaranagĩria nake tondũ nĩ mwamenanire. Ĩ nũĩ madam ũcio augire atĩ Nginya ũcio nĩtũrabatara mediation. Ĩni. Okay. Madam ũcio rĩrĩa ndaikarire nao, tondũ ndaikarire na ũyũ ũrenda na ũyũ ũtarenda, rĩmwe harĩ kĩndũ gĩtagwo caucus. Nĩ ta ũrĩa gũthiaga rũracio mũkauga, "Hey, reke twambe tũthiĩ ndundu harĩa nja." Rĩu gagĩta ũmwe ndundu. Madam ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, he hurt my feelings, nĩ atũmire njigue ũru mũno. Ũguo ũrenda atĩa? Maũndũ marĩa mothe augaga, augire korwo mũndũ ũyũ nĩ arĩ anjĩra sorry, o kuga sorry tu. Ta maka mwaka mũgima matiaranĩirie na nĩ aregaga kũgĩa na kĩikaro tondũ ndarerwo kĩ. Pole. Ngĩthiĩ ngĩra njamba ĩno atĩrĩrĩ, ĩra madam ũyũ sorry. Kanda kĩnjĩra no ũguo tu. Akiuga atĩrĩ, ndũkĩbange mũthenya ũmwe na ndĩthiĩ ndĩmũgũrĩre lunch. Rĩu niĩ ndetire madam ngĩmwĩra, "It's me buying you lunch." Na tũgĩthiĩ tũgĩikara handũ we. Kanda ĩrĩa ĩkiumĩra ĩkiuga, "Ĩhĩ, niĩ ona nĩ ngũgũraga lunch ĩno. I am just here to say sorry." Mambirie kũrĩra maithori hau. Aya. Rĩu tũmaũndũ tũmwe ũthiaga ũgakora atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wendete gũikara na njĩra ya mbara, na gũtirĩ mũndũ wendete haro, gũtirĩ mũndũ wombĩtwo endete ngũĩ. Kĩrĩa mekaga nĩ ngoro yao ĩkoragwo ĩgurarĩte. Mũndũ ũcio nĩ akoragwo na ruo akuĩte, kana ona maũndũ ekirwo e mũnini, ũgakorwo kwao akĩrerwo rĩ, ndonaga kwĩna ũrekerani, kwĩna woherwo, ndonaga andũ makĩoherana, ndonaga wendo. Mũndũ ũyũ agakorwo ena gathĩna gake ka mwanya, no ũngĩmũikaria thĩ, andũ acio monekaga ta marĩ andũ macho, andũ mataiguaga, materagwo, matamakaga. They are very weak inside. Nĩ mũndũ wambagia kwarĩria, wahutia harĩa wakanjia gũita maithori, na acio nĩo marekanagĩra na makagĩa ndũgũ. Tukĩrĩ andũ angĩ nao ithuĩ, kana nĩ ngũkũ kana nĩ kwĩ mwana kĩhuhũrire baithikiri, no Cibũ. magoti atwara. Wacibũ. No nginya kũrĩ andũ nĩ ta mombĩtwo toguo auga atĩ mendaga tu o gũkorwo kaũndũ kanini, no nginya tũrĩthiĩ. Muongerera mwĩra atĩrĩrĩ, harĩ mũthuri twĩkaga na gũkũ kĩanda, atĩ athecirwo ũguo na kahiũ, akiuga, "Ah, tiga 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 tiga, borithi Ndagakarute. Borithi ciũke ithime." Ndagakarute. Borithi ciũke ithime tũthiĩ igoti-inĩ. Kwenda kwenda cira. Nĩ kwenda Rĩu cira. rĩ, no andũ aitũ mekire ũguo ĩ, nĩ andũ gũkorwo makĩenda justice, no Kĩhoto. tũgĩbundithio atĩ kĩhoto no mũhaka ũthiĩ kĩ igoti-inĩ. Rĩu nĩguo tũrera andũ atamaka no wone kĩhoto ũtathiĩte igoti-inĩ. Tarĩu mũthuri ũcio wathecetwo kahiũ kana thutha, tarĩu tuge korwo nĩ athiĩ kũ nĩguo kaborithi rĩ, na nĩguo athio cira rĩ, na hihi gũthiĩ gũtuĩke atĩ cira nĩ kũrĩhĩrwo akũrĩhĩrwo thibitarĩ, na ahoywo mũhera na kĩ na kĩ na kĩ, ona korwo no mediation eka, korwo no kũmaiguithania tũngĩamaiguithania, no korwo mũndũ ũyũ angĩamwĩra, "Angĩkorwo thibitarĩ nĩ 20,000 rĩ, niĩ nĩ ngũkũrĩha 20,000 cia thibitarĩ, na hihi nguongerere 30 cia ruo, ngũhe cie 50," you will still achieve objective o ĩrĩa ũkwendaga kũ achieve. No ũgũkinyanĩra harĩa ũkwendaga gũkinya, no rĩu kĩrĩa weka wakinya narua na weheria thayũ, I mean, weheria ngũĩ nyingĩ na weka na njĩra ya thayũ. Very good. Na hau thutha atĩrĩrĩ, gũthiaga atĩa? Mũgagĩcemania na mũndũ nĩ mediator accredited nĩ igoti. Nĩ wega kuonia badge yake ya igoti gũkuonia nĩ accredited. Ndũgagĩcemanie na kĩmũkora kĩa nakũu gĩtagũkũhota gũgũbairĩra, tondũ no mũhaka ũbaĩra agreement ĩno igoti-inĩ. Irimiti ĩno watwara igoti-inĩ, hau nĩguo ĩtuĩkaga ya bata. Rĩu mediator ikaraga thĩ na inyuĩ, na kĩrĩa mwĩkaga rĩ, mediator tuo mũheaga kĩhonia. Solution yumaga kũrĩ inyuĩ. We nĩ akamũthikĩrĩria, akamũteithia kwaranĩria, na akamũteithia kũrora possibilities, haha tũngĩthiĩ ũũ gũgũthiĩ atĩa, haha tũngĩthiĩ ũũ gũgũthiĩ atĩa. Mũkaiguanĩra, mũkandĩkanĩra ũrĩa mwandĩkanĩra. Mwandĩkanĩra, o mũndũ agekĩra signature yake. Rĩu ngirimiti ĩyo nĩ ĩthiaga bairwo igoti-inĩ, na ya bairwo igoti-inĩ ĩtuĩkaga judgment ya igoti. Ũguo nĩguo ndĩrera andũ, ĩtuĩkaga judgment ya igoti, na ĩgatuĩka no enforce nĩ igoti. Yes, harĩ mũndũ ũroria kĩũria haha, yangĩkorwo mũndũ ũrĩa ũkũhĩtĩirio nĩ mũndũ wa kanitha, no mũthiĩ nake kũmediate? Gũtirĩ mũndũ mũtangĩka nake mediation. Bata nĩ ũmenye nĩ thayũ mũretha. O mũndũ nĩ arenda gũikara maica make atagwĩciria ũru ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, na nĩ wega gũcaria njĩra ĩno. Ndakwĩra no njĩra ya kuona justice. No mũtwarane igoti-inĩ mĩaka 5, kana no mũke mwandĩkanĩre rũciũ na mũbaire igoti-inĩ, is the same. Twĩre ĩrabanya mambo, atũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ judiciary dialogue ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩkuo. Judiciary dialogue ĩrĩkũ? Arauga ũtarĩrie, auga Jeff ĩrabanya mambo atũtarĩrie ũhoro wa judiciary dialogue ĩrĩa ĩgakorwo kuo. Rũciũ, I think ĩgakorwo kuo rũciũ. Ĩĩ, rĩu ĩyo ndingĩenda kwarĩrĩria mũno tondũ kĩrĩa marageria gwĩka rĩ, nĩ ndonete nginya nĩ ĩrekĩrĩtwo mũno nĩ Law Society of Kenya. No kũgeria marageria gũcokanĩrĩria andũ hamwe, mũke mũtigage kuona njanji tarĩ gakai kanini igoti. Ĩ nĩ kũrĩ andũ monaga njanji nginya makainaina. No ta ũrĩa rĩmwe borithi maretaga andũ itũra makoga, "Kai mũikare thĩ twaranĩrie." Nĩ marenda andũ maranĩrie nao, na kĩndũ kĩmwe na judiciary ĩrera andũ nginya thaa ici, na nĩ mũkerwo nginya next week, nginya rũciũ mwacemania, mũrerwo geriai gũtwara macira maya manyu mediation. Geriai gũtwara macira maya manyu mũiguithanie. He macira matagĩrĩirwo gũkorwo me igoti-inĩ. No nĩ gũkĩrĩ macira matathiaga mediation. Na no nyende kuga, wa mbere rĩ, ũngĩũraga mũndũ, ndũkae gwĩciria nĩ mũgũthiĩ mediation. Na nĩ harĩ macira mangĩ moru ma magigi ta defilement. Mwana mũnini nĩ wanyita kĩa hinya, we wĩ mũndũ mũru, we wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtwarwo igoti-inĩ na kũngĩhoteka wohwo mĩaka yothe. Hau hatirĩ mediation. No macira mothe ma mawĩra-inĩ, macira mothe commercial, biacara mwanekana mũndũ kwendanĩria mĩgũnda, mĩtumba, kĩ, mau mothe nĩ magũthiĩ mediation. Macira mothe makoniĩ mabiacara, ta rĩu ũgakora nĩ mwaiga kabiacara na mũndũ, ona andũ mahĩtanagĩria tenda rĩrĩ ciarĩhwo ti makĩruta. Aca. Niĩ macira marĩa nyonete, andũ mathiaga mũgeka tenda hamwe, thirikari ĩkamũrĩha mirioni 7, rĩu marũagĩra cikũgayanwo atĩa. Ũgakora cia freezwo igoti-inĩ tondũ mabagura atĩ nginya cira ũyũ ũgathira. Thaa ici kwĩna macira ũngĩronire Nation ya ira, mwere page 10, ĩrauga 389 billion ici ikomete macira-inĩ marĩa me igoti-inĩ. 389 billion, na ciraheanĩrwo mediation. Mediation ĩraruta 75 billion, ciracoka back into circulation. O gũikara thĩ kwaranĩria na andũ, kũmaiguithania. No ũngĩthoma mediation, mediation ĩthomagwo nĩ andũ othe. Kwĩna andũ mareciragia atĩ no wakiri ũngĩtuĩka mediator. Nĩ ngwenda gũkwĩra, anakorwo warĩ mwarimũ wa cukuru, kana wĩ mũndũ wa human resource, kana wĩ accountant, kana ona wĩ mũtangathi wa mohoro, mediation ĩthomagwo nĩ andũ othe. Mũndũ wothe ũngĩenda gũtuĩka mediator no atuĩke mediator. Bata nĩ ũkorwo wĩna wendi ũcio na ũkorwo nĩ ũĩ kwarĩria andũ na no ũhote gũtũma andũ maiguithanie. Ũgũthoma ihinda rĩigana atĩa? Reke ngũkenie. Ũke gwitũ Monday morning, Friday ume na certificate ya mediation. Nĩgũkorwo Ĩtagwo 40 hour mediation course. Ĩyo nĩ basic entry. Ĩyo nĩ ĩtũmaga ũgatuĩka mediator. No kuma hau nĩ gwĩkoragwo na ingĩ kũu thĩinĩ, ũgathiĩ ũgathomera rĩu mediating insurance disputes, ũngĩ ũgathomera mediating banking disputes. Certificate twa thikũ 3 4, thikũ 3 4, thikũ 3 4. Gũtirĩ ĩthiĩ ĩkanina one week. Ĩrĩa ndaihu nĩ ya wiki ĩmwe. No wagĩa ĩyo, tũgacoka tũgakũnyita guoko 90 days, tũgagwĩka kĩndũ gĩtagwo mentorship. Mentorship nĩ gwĩka nawe macira, tũgeka nawe macira nĩguo twaheana report ya itũ kwa judiciary. Wathiĩ ũgeka interview, ũngĩhĩtũka, judiciary magakwandĩka, magakwĩra rĩu we Kamau wa Thiong'o nĩ watuĩka court accredited mediator, na ũkaheo nginya baji ĩna rogo ya judiciary. Na kuma hau judiciary ĩkambia gũkũhe makesi marĩa makwamĩte igoti-inĩ. O wa resolve cira ũmwe harĩ wa judiciary, magakũrĩha ngiri 20. O waheo cira wa resolve, 20. Ũngĩgĩthiĩ mweri ũcio ũcio resolve tũcira tũtano, Wĩna wĩna kagana gaku wĩna ngiri 100. Wĩna rĩa Jomo. Thũkũma. So Ĩ na makambuni twarĩ na ngucanio rĩngĩ, ta kambuni ta ya kũngania igoti ya KRA, niĩ ndĩ mũhũri wa biacara, kana rĩngĩ ndikoretwo ngĩ file returns igatuĩka nĩ ciongerereka ndĩ mũndũ kĩũmbe, kana ta rĩngĩ gũkũ ndicokagia gũkũ igũ wĩra-inĩ, no mũhote gũka gatagatĩ kana no nginya ndore Ona mena igoti-inĩ? Mediation department. KRA marakinyire handũ maranoga nĩ macira ma igoti. Mena mediation department. No wĩtware directly na no gũka kwĩ mediator ta ithuĩ. Ithuĩ rĩu nĩ twandĩkagĩra KRA marũa. Ona twamandĩkĩire maingĩ, tũkamera, "Hey, mũteja wanyu wĩtagwo Nyox nĩoka na atwĩra we rĩ, mbeca ici mũramũdae mirioni 10 rĩ, nĩ arona ta atarĩ cio, no nĩ aretĩkĩra na cianyu ithatũ." Ĩĩ, rĩu tũgagĩthiĩ gwĩ KRA tũgakwarĩrĩria. Nawe wĩho ici ithatũ kamera ona ndirĩ nacio kaci, no ndĩmuonagĩre ngiri 30 o mweri. Mũgakĩandĩkanĩra, ũhoro ũcio ũgathira. Nĩ njirĩgĩte kũigua Willy Mutunga nĩwe warĩ first CJ thĩinĩ wa history ya Kenya. David Kenani Maraga onake nĩ arĩ ho, ona Martha Koome. Nĩ makoretwo makĩendekithia tũtige kwenda mũno gũthiĩ magoti-inĩ, tondũ ndĩraiguaga makĩaria ũhoro wĩgiĩ cases iria ciĩ magoti-inĩ. Andũ aitũ nĩ tũramathomithia ũhoro ũyũ, no nĩ we warũthĩrĩria rĩ kũrĩa kwanyu Dagoretti, gũkũ Nairobi Kilimani na kũrĩa kũngĩ, nĩ ũrona andũ aitũ ta makoretwo makĩiyũkia kana nĩ marona ta akoragwo na thĩna? Nĩ marambia gwĩtĩkĩra tondũ wa rĩrĩ, Kuma 2016 nginya thaa ici rĩ, macira marĩa matũmĩtwo mediation nĩ macira 218,000, 218,000 cases marĩa marutĩtwo magoti-inĩ magatũmwo mediation, tondũ ũmenye macira marĩa me igoti-inĩ thaa ici nĩ 1.8 million macira, na majaji matingĩhota. Rĩu macira maya matũmĩtwo nĩmo maraigua marathire mediators, mara unlock, mararuta bilioni 75 irakomete macira-inĩ, ciracoka back into circulation. Reke ngwĩre, Kenya Bankers Association mekire ũguo ĩ, makiuga nĩ makũgeria ga pilot, kũgeria kuona kana mabengi no mamediate makesi mao, na magĩtwĩta ithuĩ ta mediators twanjie kũmateithia kũ resolve makesi. In 2 months, kesi iria maheanire cia unlockire 7.2 billion, cigĩcoka back to the In economy. How long? In 2 months. Mĩeri 2. Ĩni tondũ wa Nĩ kuga andũ rĩrĩ, aitũ nĩ twendete macira mũno. Nĩ cira, average time ya cira nĩ mĩaka 3.5, average. Ũthiĩte ihenya nĩ mĩaka 3.5. Na ũthiĩ ũgakora cira ũcio mũngĩikara na mediator rĩ, rĩmwe nĩ harĩ macira tũnina na ndagĩka 30, nginya makoria nĩ harĩ ũndũ ũngĩ, yani cira ũyũ nĩ wathira ĩ ndagĩka 30, na ũraikarĩte mĩaka 7 igoti-inĩ. So maũndũ mau nĩmo rĩu tũrathiĩ tũgĩteithagia andũ namo, namo tũkera andũ ona training, tarĩu judiciary ma mama nĩ marabatara mediators. Kenya ĩna 1750, population ya andũ milioni 53, ĩna 1750 mediators arĩa ma accreditetwo nĩ judiciary. Mawakiri nĩ ngiri 23, 23,000. Ũguo kĩrĩa tũrabatara mũno nĩ mediators. Na ithuĩ Kilimani Mediation Center nĩ twĩkaga training, mũndũ agoka ageka that one week training, no anjie gũkũ resolve macira private, no rĩu akĩenda ku accreditwo nĩ judiciary, tũgagĩgũteithia through 90 days, ũgathiĩ wambatĩte. Niĩ ndirĩ ndona handũ hangĩ mũndũ aranjia January, April rĩ e rekondi-inĩ cia igoti nĩ anjia kũheo macira. Bas tunafanya mambo kino. Kwa Inoro kũrĩa ngĩandĩkĩtwo kuoya rũni. Ongerera hau na muthuri waku rĩ, agakwĩra tondũ wĩna gakari we ndarĩ rĩ, wĩkĩre ke kĩrĩa ge security. Sawa, sawa. Agacoka akarega kũrĩha. Agacoka akarega kũrĩha, mwatindĩkana nake mũno rĩ, akora mũciĩ na agagũtiga na ciana, pastor. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, mediation wa mbere rĩ, nĩ harĩ tofauti ya mediation na counseling psychology. Nĩ harĩ maũndũ mamwe makinyaga handũ ũgakora ta rĩu nĩũmenya mediation hena kaũndũ ka watho karĩ oho thĩinĩ, na mũrageria kũrora ũrĩa andũ aya mangĩteithĩka. No nĩ harĩ maũndũ mamwe ũthiaga ũkona, ta rĩu niĩ he cira ũkaga gwakwa ngeta counseling psychologist, tondũ nĩ ũrarora ũkona ũyũ nĩ mũndũ ũmwe kwanja arabara gũbatara counseling, nĩ arabatara guidance, nĩ mũndũ ũtete mbaũ, nĩ atete njĩra, ndarĩ harĩa hagĩrĩire. No ũkorwo ũkĩgeria kũ resolve thĩna, na thĩna ti thĩna, nĩ mũndũ ũyũ wĩna thĩna wa hakiri kana nĩ mũndũ ũyũ wĩna thĩna wa meciria. So mamwe na mamwe nĩ tugaga tũreke tuone mũndũ wa family, twambe tũmenye mũndũ ũyũ rĩ, kana nĩwe wĩna gĩthĩna kĩa mwanya kana nĩ no kawaida. Niĩ nĩ njĩraga andũ, na tarĩu twacemania nĩ njĩtaga mũciari ta ũcio, ngamũikaria kando, ngamwĩra haha nĩ ũrahĩtĩria your daughter kana nĩ ũrahĩtĩria your son. Ona arũme nĩ tũmaragia tũkamera nĩ ũrahĩtĩria mũtumia, na ũgaikara ũguo ũkona nĩ akwamba kũmia mũtwe. In fact, ambaga gwĩciria ũrarĩrio nĩ mũtumia wakwa nĩkĩ, kaĩ mwĩna kaũndũ nake? Then thutha mũtheri ũkona acenjia, na rĩmwe agathiĩ agathondeka maũndũ make makagĩrĩra. Ũguo ũndũ no ũrĩa ũtarĩ mũgerie, rĩmwe na rĩmwe nĩ wega kũrehe kaũndũ ta kau, tũkageria, tũkaugaga nĩ karemire kana nĩ gathire na mbere. He mũndũ woria atĩrĩrĩ, ta mũria ũhoro wa mediation ya environmental disputes, niĩ no ngorwo ndĩ very interested, na how do you tell mũndũ nĩ certified mediator, atĩ no atuĩke mentor, ndakae gwĩkora ũguo ũguo moko-inĩ ma nyokabi, tondũ ena igweta, agoka agekĩra kĩbaũ tuna mediate? Number one, judiciary ĩkoragwo ĩkĩrĩte marĩtwa maitũ list-inĩ on their website. Thaa ici ũngĩingĩra website ya judiciary, wĩkĩre marĩtwa, nĩ ũkuona rĩtwa Fanya Mambo hau na namba yakwa, so ndingĩhota kwĩhitha. Number two, nĩ njagĩrĩirwo Accredited mediators in Kenya. Yes. Na nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo na baji, na baji ĩyo nĩ baji original ya judiciary. Ningĩ nĩ makoragwo mahetanĩte namba cia judiciary iria ũngĩhũra ũngĩenda gũ confirm. Nĩ harĩ nyamũ ĩtagwo Mediation Accreditation Committee, na me harĩa Reinsurance Plaza, first floor. Rĩu no wĩtware hau kana no ũhũre thimũ kwa mediation accreditation. Nĩ rĩu Google nĩ yateithirie, wekĩra Mediation Accreditation Committee rĩ, wataipa hau rĩ, nĩ ĩgũkuonia na ĩkwĩre kana ng'ania nĩ mũkora kana nĩ mediator. Ĩĩ. Na rĩu tũrie, mũndũ angĩtuĩka atĩ nĩ akorwo rĩu we thĩna wake nĩ wamũritũhĩra mũno, nĩ athire magoti-inĩ, nĩ aharire, ndarĩ na mbeca, nĩoka na rĩu nĩ atuĩka nĩ arenda ũteithio wanyu, nĩ inyuĩ mũkũmũrĩhia mamirioni marĩa marĩhagio nĩ magoki? Aca. Mediation is the cheapest. In fact, mbeca iria ũngĩahũthĩra wakiri Ũgayanie maita matatũ. Ehe. Harĩa ũngĩarĩo nĩ wa 100,000, mediation nĩ 30. Harĩa ũngĩarĩo 10,000, mediation nĩ 3,000. Nĩyo the cheapest method ya dispute resolution, na wega wayo ndĩrĩ surprises. Mũrĩkanagĩra maũndũ mothe mbere. Ũguo hĩ anga cira ingĩ. O cira icio ũrarĩhwo nĩ thirikari, nĩ judiciary. To gũgetha Na andũ ndũrakĩrĩhwo kamaiguithanie nĩ mara arĩa. moja. Na client no arakĩrĩhwo. Client matigũkũrĩha hĩndĩ ĩrĩa ũreka cira ũhetwo nĩ igoti. Oh, wa cira wa igoti. No maya private ona nĩmo me mbia. Ũngĩaria na makũrĩhe macoke ũthiĩ ũkĩclaim. Rĩu hau nĩ ũgũkorwo Nawe ũgĩthũkia wĩ mũici. mũtaratara. Reke tũrie Atĩ atĩrĩrĩ, gũkoma. but gĩthomo kĩrĩa, 'cause you see, o ũndũ nĩ ũrĩ gĩthomo kĩrĩa kĩrabatarania, is it for everybody? Yes, mediation nĩ andũ othe. Ta rĩu ũngĩenda gũthomera mediation, we ũthiĩ ũgekage private cases, ĩyo bata nĩ ũkorwo na gĩthomo gĩa form 4. Nĩ ũgũka tũgũ-train ta mediator na tũkũhe certificate, na nĩ ũkũ recognize as a certified professional mediator. Nĩ ũrĩthiaga gũteithia andũ na macira, ona makambuni na arĩa angĩ. No angĩkorwo nĩ ũrenda gũgatuĩka accredited nĩ judiciary, nĩ mendaga first degree in anything. No ũkorwo accountant, no ũkorwo communication, o degree yothe. Nĩ tondũ rĩu kĩrĩa rĩ, mũndũ ũririkane cira ũrĩa wĩ igoti-inĩ, mũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩ aricobu nĩ jaji. No rĩu we waheo wĩra, by the way, ũkoragwo ũhana jaji mũnini, tondũ ũtuithanagia macira mamwe na maremete jaji. So for court accredited nĩ ũgakorwo na first degree. Agagwĩrema. But angĩkorwo nĩ gũtuithania macira maya mangĩ, ta rĩu he mwanake tũracemanĩtie nake, we arĩ kĩnyũthi, agĩũka agĩka, no nĩ mũndũ wendetwo mũno community-inĩ, na nĩ andũ arĩa onaga mũndũ ũyũ nĩ ta talent, nĩ ta gift. Nĩ atuithanĩtie macira maingĩ mũno na ma makambuni, ma petrol station kũu kwao, na mwanake ũcio athiĩte wega mũno, nginya nĩ agĩte tũindo. Nĩ ũrona nĩ arangĩona mecira ma mĩgũnda no ũretwo mburoti igĩtemanganwo ũguo, kwarehe thĩna, agetwo Agetwo. aka resolve. And he's making money. So mediation nĩ ũgwĩka to mũhaka ũkorwo na degree, no nĩguo ũtuĩke accredited nĩ igoti, nĩ makabatara first degree in anything. Othe no eke mediation? Gũtiramakania kana warĩ mũmemerekia, mũrutani, mũhunjia, tondũ Ona mũndũ ũretha retirement plan nĩekaga mediation. Wandaro nĩ erĩgĩte kũngwetera nĩ akaga maũndũ mau ma Mũno. mediation. Ĩ nĩ andũ nake akĩrĩ mwarimũ na nĩ arĩ degree. Ĩĩ, harĩ mũthuri ũngĩ wa gwitũ wĩtagwo PK. Na he ũngĩ twahostaga. Ĩĩ, wa kũrĩa Naikuru Wa wĩtagwo Naikuru. George Kimani, etagwo Ĩĩ, na Kimani. ũcio nĩ wakiri. Wakiri bado. Ũguo ngwĩciria nĩ mawĩra mega ma kũnyitithania andũ nĩgetha tũtige gũkorwo na macira maingĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca nyingĩ ikwamĩte ũguo. Ĩ wastage of time. Ĩĩ, Tondũ gũteanga atĩ mathaa. atĩ cira nĩ ũkuoya mĩaka 3. Mĩaka ĩyo 3 rĩngĩ mũgũciragĩra keya ka mamu wanyu mũratigĩirwo, gakwa rĩu gathiĩ into waste, na nĩ mũngĩthondekire Kamera mbia. gathangari nginya rĩa cira ũgathira. Na gatingĩhũthĩrwo. Tondũ status quo no nginya ĩikare, mũgũnda ũcio Until ũikare ũguo. igoti riugaga until the matter is heard and determined. Rĩu nĩ kwĩrwo Gakwa mũtikarange nginya nĩ kũu. mburoti mũtingĩkomborithia. Ĩkĩorotagwo tarĩ mũgũnda wĩna, tarĩ mũgũnda wĩna kĩrumi. Mũgũnda wĩna cira na mũgũnda wĩna kĩrumi ikoragwo ihanaine, tondũ mũtiraũhũthĩra. Ĩtarũ kwa mũhiano rĩ, baba nĩ atũtigĩire mburoti njake twĩna kuria, twarũa twarũa twarũa, hĩndĩ ĩno tũrarũa nĩ ĩkoragwo ĩgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Kaingĩ na kaingĩ angĩkorwo mũndũ nĩ athiĩte igoti-inĩ akauga atĩ gũtirĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere mũgũnda ũcio nginya tũiguane rĩ, nĩ nĩguo jaji akiugaga mũtige kũhũthĩra mũgũnda ũcio nginya kũiguithanio. Rĩu ũkoraga ona manyũmba nduonaga makinyĩte handũ makamĩgĩra nyeki, andũ nĩkuo mathiaga gwĩka atĩ. Tondũ rĩu Ekũragia rĩrĩ, nyũmba ĩyo nĩ nyingĩre. Nĩ ĩrarĩ nĩ rental, for Nĩrarĩhagwo nĩ instance, andũ, gũthiaga no atĩa hau? nginya andũ merwo maume tondũ nĩ yagĩa Rĩu rĩmwe ngucanio. na rĩmwe ĩkĩgĩa ngucanio rĩ, ũkoraga rĩmwe na mbeca icio cirathiĩ trustee account, kana ikaheo receiver manager, kana yani ũgakora Nĩ itiramũteithia. thigithigi. Mũtirakenera, nĩ thigithigi mũtheri. Kana ũkona mũndũ nĩ okire na property manager wake, akĩatĩka ũyũ nĩ aingatirwo, ngwĩciria nĩ muonaga tũ drama tũ, nĩ gũkire ũngĩ. Rĩu handũ ha maũndũ ta mau, twĩna kĩrathi kĩranjia Monday 3rd to 7. Korwo he mũndũ ũrenda gũtuĩka mediator, rĩu angĩ